Kaunti cia Embu, Taita Taveta na Kitui nĩ cihutagio na njĩra nene nĩ wagi wa mbura, na kwa ihinda rĩrĩ Aikari nĩ magũmĩirwo nĩ ũcenjia wa rĩera na njĩra nene. Nĩguo kũhũrana thĩna ũyũ, gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩũĩkaine ta Fair Climate Network nĩ kĩrugũrĩtie ũheani wa mĩtĩ ya kĩmerera ĩrĩa ĩkũraga icigo iria cigũmagĩrwo nĩ wagi wa mbura. Ĩyo nĩyo yatũtethererie mwaka mũthiru gũtũrĩna andũ 1,216 thĩinĩ wa Mbeere North. Marũmĩtwe thĩinĩ wa sublocation ciothe cia Mbeere North, wa sublocation ĩkiumaga atumia 25 na arũme 30. Mũmbunge wa Mbeere ya Rũgongo Rũkũ oigĩte Fair Climate Network gatagatĩ ga ikundi ingĩ citarĩ cia gĩthirikari na ithiĩte na mbere na gũteithĩrĩria Aikari kũgathĩka mĩtaratara ya kũhũrana na ũcenjia wa rĩera makĩria ũhandi-inĩ wa mĩtĩ. Na hiyo Nature Conservancy NGO ikasema itatufadhili na imetufadhili kwa kiwango ya $100,000 ambayo yake itaenda yote katika kupanda miti ya Mbeere ya Mukau. Joabungai afithaa kuma Fair Climate Network oigĩte itanya rĩao nĩ kũhe Aikari mĩtĩ mirioni 1 mũthemba wa Mukau ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mabarothi a marĩa matũrigicĩirie. Turenda success rate at least ĩkorwo 90% ya Mukau nĩguo mbia iria cia mwisho mbirioni ya twauga 5 igakorwo nĩ mbia cio kweri igũka mivuko ori andu thĩinĩ wa Mbeere North. Nĩtũthikanĩrĩtie mũthĩ wa ira mĩtĩ 12,000 nĩ ĩrahandirwo kũhĩtũkĩra ikundi cia atumia na athuri arĩa matambũrĩkanĩte ta mabarothi a marĩa matũrigicĩirie. Mũbango ũrĩa ũgũtambio wadi-inĩ ciothe o wadi ĩkĩheo mĩtĩ 20,000. Hapa Ndawa tutakuwa na miti ya Mbeere 20,000 na pia pale Vurore 20,000 na pia Mumenje itakuwa pia 20,000. Nurseries zitakuwa 5 kwa kila sublocation. 5 kwa kila sublocation ambazo zitapanda hiyo mbegu ya Mukau, ili ikifika mwezi ya 4 tutakuwa tumeweza kupanda mbegu ya Mukau ambayo ni milioni 1. Ripotera Kameme TV, Jeta Gitau wa Wajiko.